Gathosha mwanya muno makiria na mwiroreri turi gukuguo mwena wa Modern Furniture Pacific na nitwakorwo tugicemania na Priscila wa Imani. How are you? Mimi niko poa kabisa. Okay. No ukorwo witutariria uria wakorwo kuigwa muthenya wa umuthi na ndeto ino igukorire atia? Njukirire rucini ndaigira TikTok na ndakora mwanake ungi auma live. Hindi ĩrĩa nyonire logo ya Modern Furniture ndaeka ati ndaikara hau nigetha numirire rugano rũu nyone niki ndaigua mwanake agweta ati ni gukuruirwo riu ni makire muno na ngiikaraga o hakuhi na koguo ndoya ikinya ria guka na ndona ni kwa MURAGE ni ma. Yes. Uroerera ndeto ino igukorire atia hihi ungikorwo gitariria kana ungikorwo ukira MURAGE ingenda kumiriria MURAGE ndimwire atiriri Ngai no oe gitumi kia maundu mamwe gutukora tondu mwaki ti kindu ni ndanahirwo ni wira ndanahirwo wira-ini na reke kwire ni njui ruo ruria mundu aiguaga hindi ria wahirwo, yani mwaki ti kindu gia itherũ koguo njuge no arehe hathara. Ungirona ta riu haria ni ukuona aruti a wira aingi aruti a wira me desperate matiramenya what next. No ngumiririe MURAGE na ndimwire atiriri ni kuri Ngai wa another chance na ni njui no akurugama ringi MURAGE. MURAGE ni wa gwitu Nyeri na ambiriirie wira haria Rũrĩng'ũ Nyeri na ni numiriirie uria akoretwo agithie na nginyanagia na ndeka-ini ici koguo njuge ni Ngai no oe gitumi na ni njui Ngai ni oyanaga ringi na MURAGE Ngai witu amuteithie ihinda-ini riri ndangikorwo e mukenu ona ni ndingĩigua gukena tondu ino ni hathara na hathara ino ihutitie andu aingi muno kwanza ciana ici cikurokete mawira haha ni urona mena ihoru riratuma nginya ngoro yaku uigue wathie thi. No njuge MURAGE Ngai ni aguguteithia na ni njui ni urarugama na Ngai akuhe riri muingi gukira ucio urari naguo. Yes. Aruti a wira gukuguo Modern Pacific ni ingimomiriria tuthi na mbere na kuhoya na twihoke ningi Ngai tondu nowe tungihoka na ni njui gutiri kindu gia ugikurira wira wao ndukura no magucoka mawira-ini mao. Na oho ngicokerie my boss ngatho ndutaga wira kwa DAMA wa DAMA mobile spares na ni ndona ni ekinyirie oro tene na Ngai witu amarathime ni tondu wa guka kurugama na MURAGE. Yes. Tukwaragia na Priscila wa Imani na ni arakioneka akiri na ihoru ringi muno makiria ni tondu wa kiundu giki kiria gikorire andu hina hi na toguo rakiona mwiroreri mihango ino ni hindi irakirikirira ngari cia gukorwo cikihoria mwaki ni hingo cirakirikiriria wira wao na ni makorwo makioha mabaibu ma mai niguo magikorwo makiuma koguo niguo uragikiona mwiroreri. Maundu ni maingi na kuruguo thiini ni indo iria cigikorirwo cikihonokio ni nini muno ni amu gukoragwo gukihurite ite cia mithemba yothe na kuri guo thiini no indo nini iria ikorirwo kihonokio ni urakiona dirisha ni ikoretwo igithukangio undu mwe na front ya kiria kundu gukureke nginya hari uguo mwiroreri nigetha ngorwo tumuonia tuthie nginya hari uguo. Yes. Indo iria cigikorirwo cikihonokio nicio ici haha uguo ni nini muno compared na indo iria cigikoragwo guku guo thiini na koguo ni makiri ma indo cikorirwo cikianangika no muthemba kana muigana wa mbeca iria cikorirwo cikiurira thi gutire bado kuragikorwo gukimenyeka. Hari uguo thiini ni urakiona gutina gikorwo indo iria cikihete cikiri nyingi na mihango no irakirikirira andu akuhoria mwaki hari aria magitigitwo hari uguo thiini no marathie na mbere na kuhoria mwaki. Yes, reke guzumire mwiroreri nigetha korwo kiona maundu maya.
Yes. Yeah. Uguo niguo andu kana hari uguo hakihana. Na ũũ nĩguo handũ harĩa hakĩhana, nĩtũrakiona atĩ no maragĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria na mĩhang'o ĩno, amu kũrĩ na ndogo bado ĩrakorwo ĩkiuma, nĩkĩo kũrĩ na maĩ maragĩkorwo makĩhũrwo handũ haha. Yes mwĩroreri, na ũguo nĩguo gũkĩhana. Andũ magĩtiganĩte, arata othe a Murage wa Modern Pacific nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ nĩgetha makorwo makĩmũhe pole ciao mũndũ ũgwĩtwo DAMA wa mobile spares na angĩ aingĩ arĩa nĩ arata ake nĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo magĩũka kũndũ gũkũ. Yes guys. Thĩinĩ ũguo nĩguo gũkĩhana mwĩroreri, gũtirĩ kĩndũ gĩkorirwo gĩgĩtigara o tiga indo iria. No ũkorwo ũkĩnjarĩria hau ũguo mwĩroreri, ũkorwo ũkĩnjĩra woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgemainie na ndeto ĩno kana riboti ĩno ya kĩeha ĩrĩa ĩgĩkorirwo ĩkĩhanĩka gũkũ mwena wa bypass ya Ruiru, nduka-inĩ mũnene wa Modern Furniture Pacific. Yes. Na rĩu mĩhang'o nĩ kũrĩkĩrĩra ĩragĩkorwo igĩkĩrĩkĩrĩra. Thank you so much mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Triple M na gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV. Ngauga nĩ ngatho cia mwanya, no ririkane gũ-subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ-subscribe. Yes. Hau nĩguo kũhana ya nduka ĩno nene ya Murage Modern Furniture Pacific. Na gari cia rĩu nĩ kĩndũ ciragĩkorwo cikiuma.